Rirari gongona riake haria kumagaria mutumia ti Margaret Mumbi wa gati wa ukuru wa miaka 72 uria wiriga kuragwo ni andu matoikaine ari gwake mucii itura-ini ria Mahianyu kiumia kihituku. Andu a nyumba na arata makioya mweke ucio kumucakaya ta mundu muma andu na mwihorereri. Mom was truly one of a kind, a remarkable woman whose love knew no limits. She was the best mother, a pillar of strength, kindness and selfless care for everyone around her. Koro twahota gukwandikira marua tugutumire na makinye twakumenyithia ruo ruria rwi ngoro-ini citu na ironda iria tutoe no ugacihonia. Korwo mbirira ni ikunuragwo no tukuhingurire tucoke nawe mucii tuthie tugakene uria turaturaga tukenaga na gikuo gitigaturirie ringi. Atongoria matiganite hamwe na muthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Nyandarua North David Kiboi magiteta ni ngerere yatungirio mutumia uyu. Onjerere agithiete nayo ni twiti njira njega muno na ti njira ingitukenia na korwo gikuo no gikuo ti maitu ti kurwara ararwarire ti ngari iramuguthire ona tike ni mikora ya muragire na jigwa ukirwo mkono wa serikali bila niki ni mrefu, lakini mkono wa Mungu ni mrefu zaidi. Mundu ratambuite kinyo horo utongoria na riu tondu ne hau nie ngwira andu a Mahianyu tafadhali Senator ni ari horo wa honge iria ciikaga maundu ma investigations. Andu acio moka tafadhali mwarie. Andu aikari a Mahianyu na matura ma marigiceirie. Uchunguzi ugithi na mbere riria ugwitwo tafadhali ndugetigire, the fear is gone. Cieko ici cia andu aya cia kunina mioyo ya atimia itu ni cikoretwo kuo muno. Na ngwaria uguo tondu it is a very painful experience. Uko gwitũ Njororoko about 3 weeks ago kana gakiuma cukuru ka grade 2 8-year-old karanyitirwo na karoragwo na turathika. Riu umuthi twi haha mutimia uyu ni anyitwo nekorekwo na huruka. Turera CS wa internal security Murkomen ihenya riria utengeraga nario ukigiria rigathia thikanitha tengera nario uke Mahianyu utuhe kihoto giki kionekete itura-ini riri, utuhe kihoto kia mutumia utarari na uru na mundu uroragirwo na njira ya unyamu. Atongoria ya hamwe nao andu a nyumba moritie thirikari gwika mituki na gutigirira ageri a ngero ino ni maikio ngoro na matacukirio makinya marumu ma watho niguo mone kihoto. Ngiriboto Inooro TV kuma Mahianyu kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.